ya message ĩno tũrakinyia mwĩhinge kũrĩa na kũnyua tũrute Ruto gĩtĩ-inĩ message nĩ ya gũkĩrĩria Ruto gĩtĩ gĩkĩ ikarĩire na ndawa na mĩthaiga na ndĩ kana nĩ ndũrĩ merutaga ũndũ ũrĩa ngeragia kuga nĩ ta mũtumia okĩte akahika kwa mũndũ na ndawa ndũngĩmũruta mugaga na kanua nĩ ũgũthiĩ na mũthuri mwenye akoragwo akiuga na ndaiga nĩ ũgũthiĩ akuaga agatiga mũtumia ũcio akĩmwĩraga language ĩrĩa ũrongi ndũrutagwo na kanua nĩ nginya wĩhinge kũrĩa na kũnyua rute nĩ ndaimono ĩkoragwo ĩna hinya mũno na Ruto igirwo harĩa na nabi ya Illuminati na nĩ watherima mũthiũrũrũkĩire marĩ ya mũcara mũico wa mweri ũreciria mũgĩcaria mũrageria ũreciria nĩ raithi kũgeria kũbuta andũ acio othe nĩ ahunjia igana makao mathiũrũrũkĩirie Ruto marĩ ya milioni ya mweri mũrenda kũmabuta koguo ndũgeciria nĩ bara nini ĩno nĩ bara nene tũrambĩkire kuga atĩ Ruto aume gĩtĩ-inĩ marĩhagwo kũmũhoyagĩra acio nĩ makĩoya milioni 20 makao paycheck-inĩ nĩ tũimbũrĩirwo nĩ mũtumia gwĩtwo Wairimũ wa Karen tera cia Wairimũ evangelist service ya Wairimũ Wairimũ nginya kanitha wake agĩakahĩirwo milioni 100 nĩ Recho Wairimũ kuma tene nĩ arĩhagwo rĩrĩa rĩgĩta gũthario kũbutwo wĩra na akarutwo WhatsApp group-inĩ ya State House Money ũrĩa agũrũkĩte nĩ andũ tũrakĩrĩria gĩtĩ ũmenye to Ruto auma gĩtĩ-inĩ anabia yothe ya mathara no nginya maritaliate ahunjia ya botch yothe nĩ marageria kũritaliate koguo kĩhoyo hoya in spirit wĩna hinya onao nĩ marageria kũhingithia mahoya ma mũrahoya nigetha matuĩke nĩ marahotanĩire Ruto ũmenye no megũthiĩ kũruta wĩra makanitha-inĩ haleluya haleluya ndamwĩrire atĩa acio no kũgamba maragamba ũguo nĩguo marenda maruta wĩra wa maheni no Ngai angĩro maconora Ngai angĩro makania Ngai angĩro makiria Ngai angĩro maninanĩria na Ruto wao Ngai angĩro maninanĩria na Ruto mũndũ wothe tiga gũtahe Ruto ndũmĩrĩri cia maheni hau nĩho mũtũkinyĩtie korwo Ruto ndarĩ na support ya makanitha ona kĩũkĩte nĩ angĩahotire kũrita eta mũndũ ona yani alisaini anogio nĩkĩo no ena support nene mũno ya makanitha rĩu makanitha macio nĩmarenda kũritaliate maigua nĩ tũrokĩrĩria ũyũ na mahoya nĩ mahoya nĩ marutaga wĩra koguo mũtigakorwo mwĩna guoya mahoya nĩyo ndawa ya andũ ta aya mahoya ma Ngai wa ma ndũgathiĩ kũhoerwo nĩ andũ ta acio ndũkanaigĩrĩrwo moko nĩ ahunjia aya andũ othe matuĩkire botch othe nĩ maheni me wĩra rĩrĩa mũkamenya andũ me wĩra nĩ ũkamaka mũno ũkorete mũndũ ũrĩa othe ũreciragia atĩ ahingũrire kanitha kana erĩtwo nĩ Ngai kanitha gake anga kena roho gũtirĩ kanitha nĩ people's business nĩ franchise ũhingũraga ĩgakũhe kĩrĩa ũkahingũra branch nyingĩ ũkahe andũ marũa tondũ we wĩna marũa tondũ rĩu ndĩna nduka ya Shiro in Auckland ũrĩa cio ingĩ nene haingĩhingũra nduka nyingĩ irerwo andũ me wĩra na ciendagia indo ciakwa no niĩ nĩ nĩmĩini ũguo nĩguo kanitha ciothe Kenya ihana na nĩkĩo mũreyoneire ĩno century ĩno tũrĩ andũ makĩhingũra makanitha tondũ ũronire ake Ngai makĩhingũra na kahingũrĩra arata kĩothe na andũ othe manakorwo maingatĩtwo makanitha kũndũ na kũndũ JJ nĩwona nake nĩ arakinyire handũ aranjia angĩraruta iria tekĩte maũndũ maya no harĩ ũndũ ũmwe wa mũnyitire ũrĩa ũratũmire no nginya angĩrekire ũndũ ũyũ na korwo nowe no wĩke ũndũ ũyũ agũrire mũgũnda na gũkũ Jacaranda milioni ĩka igana rĩmwe Jacaranda ĩrĩa ĩmwe mũiguaga ndĩ Jacaranda makadamia akĩenderio ĩka igana rĩmwe kumbe nĩ gũthira arathirĩte risi yathira risi rĩ matiamwĩrire arĩa mamwendeirie nĩyo agatithagia nĩnonaga andũ makĩnegena atĩ nĩ orire na mbia cia andũ ona ndacirĩire acokanĩrĩirie mbia hamwe na mũhothi wothe sadaka ciake na fungu la 10 cia mĩaka ĩrĩa yothe arahunjĩtie mĩaka 30 agĩthiĩ akĩigĩrĩra tene yo mũgũnda kumbe arĩa marendia tondũ nĩ warĩ wa risi na nĩ risi yathira milioni ciake igana rĩa 50 dollars cio nĩkĩo aranyitĩtwo nĩ pressure na depression nginya aranyua njoya akanyitwo nĩ stroke nĩ kũmaka nĩkĩo ararwarĩte na gũtirĩ mũndũ arera no andũ amenya ina saku maramenya araharire ũguo rĩu nĩkĩo arakamapire na idea ya kũhingũra makanitha arahingũra tondũ nĩ Ngai angĩraritaire mũthĩni na nĩ no mũthitũrire mũno rĩrĩa arakorire nĩ kũiyũirwo nĩkĩo andũ marageragia kũmũcambia nĩ araia andũ akamaka gakira tondũ ndarenda gũtarĩria ndeto ĩno ona akĩigĩrĩire mbeca ciake retirement yake yothe milioni ya igana rĩa 50 nĩgetha agũre mũgũnda wa makadamia kumbe mũgũnda nĩ warĩkĩtie risi nĩ wa thirikari kĩndũ gĩa thirikari ndũngĩgũra ũtunyagwo ũguo ũrathire na thirikari mũgũnda wake wothe na nĩ atwarĩte andũ na mageka pate andũ arĩa monathoma kwa JJ tandĩkai hau nĩ mwathire mũgũnda ũcio na mũkĩonio na mũgĩka pate yarĩ nene mũno na kũu Mũrang'a na kũu Gatanga icio mũgĩthiĩ mũgĩka pate yarĩ nene mũno ya kũraunjie ya kũrathima mũgũnda na mwanjie gwatũranga na agĩthiĩ gwanjia gwetha taito cia mũgũnda ũcio atinangĩendia athĩnirie ũguo kiugo gũkorwo akĩhoka andũ arathĩnirio nĩ andũ rĩu okĩte kũrĩ andũ we mũrakaru nĩ revenge we wahingũra makanitha kanengera anybody koguo mũnyitage andũ aingĩ matirĩ kanitha-inĩ rĩ gũkorwo marenda kũhunjia injiri mũndũ ararikaba mbeca ciorire ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũrora akora mĩaka ĩrĩa ndũire thũkũmaga ndirio naki kwambĩrĩria kũhenia andũ nĩ ndutaga ũira rĩ ngũithagia andũ nĩ njĩkaga ũguo Ngai ũrĩa ũrahoywo Kenya andũ othe mena reason for worshiping reason for hiding under this name reason for hiding under the Bible tondũ wĩhithanĩtie na Bible wĩragia andũ we ũrĩa rĩu Ngai areka maũndũ manene wa Ngai aranjirie kũhũthĩra no nĩ kaũndũ karahapenire ũranjia kuona haiya ũguo na ingĩakua ngiugaga mwathani bwana asifiwe ndũre ndĩ mũthĩni ingĩarita andũ ũrĩa itarĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa ũrimũ wanjia biacara
So mutikehoke kuhoerwo ni andu na mutikehoke ati andu acio muiguaga maka mawira manene my bishop manene mekuhoera bururi gutire andu me wira andu othe me after something koguo thi na mbere muguthii mukahenio thi mukaiywo kanitha hotha at your own risk kuhotha ni at your own risk ndina muratora njirire ira siro nie kuma ndambia guthikiriria ndie ndakiria 50 ndirutaga makiria 50 no ndiramuria kiuria kimwe kanitha wanyu ina andu igana makiria 300 no ona 50 ikire nyingi tatara andu othe marutite bao andu 300 cia ni mbeca nyingi muno ni 6,000 ithatũ kana ni 3,000 hakuhi 3,000 maruta toro maguruta 30 hakuhi 1,000 uratinda ukihurithania nikio tutwarage kiria ngiri kwa mundu kana matano muthenya cia kiuguruki ikaga mathabu ni kanitha katendwo ni andu igana how many are attendees kanitha kakena andu 1,000 muthenya cio ni ana 10 ciringi 10 yes ndukane gugume tondu ti Ngai ugukwirite niwe wendire guka ndirakenire muno njiguite kia Ngai akiuga kanitha ni ngoro ya mundu ndiranjia kumenya nenja kukaraini nenja kuhunjia injiri yama kiria tigia no gucerenda kundu kuu kungi athame kuo athire acoke kwi Ngai ndiranjire kuga kanitha injiri ni ikoragwo thiini wa mundu tondu God's temple is in people's body ti kinyumba. Our body is the temple. Ngai ndaikaraga nyumba ciakitwo na moko ma andu aikaraga ngoro-ini citu ndiraiguire riu nianjia gucoka raini-ini riu nianjia kumenya uria kwagirire magiro ni kuhunjiria andu matige kuhenegia no nginya ukae kanitha Sunday angahana no nginya wike uu no nginya wikage uu maundu meho mathirire ndironire na hunjia angi mitandao-ini akuma West Africa na kuria kungi manjitie kuga tithe is a sin andu ni marikitie kumenya kuruta tithe gicunji gia 10 ni kunyarara Kristo na kunyarara wira wa mutharaba ti mbeca cia batie ukanarutwo na nikio rakorwo na rutwo atwiri arutaga na nicio cia muria tondu ecirege ni gicunji gia 10 akaruta mucara wake othe akanengere hinga ici ariyo ni maundu mangi makunyarara Kristo no ikoretwo ni umwendete no reka maundu tegwithomera Bible ureka na ngoma ciaku ati ukenie mahunjia maruta rehere maheni maundu maninirwo ni Kristo mutharabai-ini no murarutira murarihira ki kumaanisha Kristo ndokire we ukire Muyahudi mundu wothe urutaga gicunji gia 10 ndukanete Christian you are not a Christian tondu gicunji gia 10 kiari kia Lawi Kristo tari aroka guku tari aroka gukua koguo wewe Murawi ubatie guikara ta Muyahudi ugaga Muyahudi wetereire Messiah no as a Christian you should not give to that such a person guti mbeca cietagwo tithe oguo tuthi na mbere na kuthomithia andu maundu maya nigetha no mamenye bata wa kuhoera bururi wao tondu marakira makarigwo ithuĩ turenda ki to turahoera na hinya nginya twirage andu mahinge dry mahoere bururi kuri andu nginya mararigwo tureka uguo wothe niki ni undu wa kwenda bururi ucio ni witũ ithuothe kuu ni kuo gwitũ mucii ona ithuĩ ni gwitũ ona ni twiroragĩra kinyamario bururi ukianangwo ona gwoka muthamaki uroka kunyamaria no tuturagwo twi guku na nikio turaria ndi mundu wanjirire content creator ithuĩ tutingĩhota kwaria ndeto ta icio waragia oguo ni tukenaga tukwariirie ona ndi ungi wanjirire ndugecirie ndire namba yaku no ndingĩkwĩra ndĩĩtaga atia TikTok gwĩtagwo atia gwĩtagwo WhatsApp ndigakwĩra njĩtagwo atia WhatsApp no nĩngũikagiria tulinki ukamenya uria Kenya kurathii tondu ni marenda ndeto ingĩ ciumire citangathwo no matingĩtangatha me Kenya to mekurutwo nyumba tondu mũndũ ta ũcio wĩ public figure andu aya othe content creator ti gwĩka atĩ matagĩka show ta ici twĩkaga no egwĩka inũke kũ nĩ moĩ mĩtugo ya hunjia aya no ekwaria na nĩ aheo ũhoro atĩ nĩ mathiaga mageka rũgano rũkaiguĩka ona twarega kuga rĩtwa nĩ kũmenyeka ngũrutwo nyumba ni ahunjia aya koguo kaba tuikirie ciro ciarĩrio na kũu no tũtigũciarĩria twĩ Kenya twĩ tĩri-inĩ wa Kenya so angĩkorwo tũgũikara mũtũrĩre ũhana ũguo rĩ wa gwĩtigĩra na nginya mũndũ na ũrĩa ũngĩ no nginya tuherie kuhoya bũrũri ũtuĩke delivered nigetha ũgĩe justice tondu kũngĩrĩ na justice kwĩna freedom of speech na freedom of opinion atĩ ndakira ngaiga maoni makwa rĩu gũtirĩ maoni bũrũri-inĩ wa Kenya ndũngĩheana maoni o mothe na we mũhunjia nĩ ũkũgĩrwo thiĩ na mbere rĩu niĩ ndahũma horo waku Ciro akwa ti mũru ndaigua nĩ ũkũnyitĩtwo nĩ kahoma no ataki ya caitani no nĩ ũhonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani amen na njoke ngeithie our viewers na athikĩrĩria aitũ na ndĩmere Ngai nĩ amendete na wendo wa magegania na nĩ arameciria wega na njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mahoya kuma rĩrĩa tũingĩrire thaa thita guoka kuma mweri 3 guka mweri 7 na nĩ kũrĩ na andũ magĩkoretwo me faithful very faithful na gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũrĩa tũrarĩrĩka rĩko gũkorwo nĩ tũrahoya na gũkorwo twĩhingĩte kũrĩa
ona kũnyua no kũrĩ angĩ makorirwo nĩ magerio toguo wagweta na angĩra megwatirie ndĩramenya nĩ mekũgwatio no makwĩrire matingĩhota wanjire ũkwĩra matingĩhota maremirwo gũkorwo magĩtuĩka faithful nĩ ũtũrĩka kwĩ mũndũ tarĩ wa Ngai makacio angĩkĩheo wiki ĩmwe agĩkorwo mũthenya ũmwe ona tegũkua ingĩmwĩra homa ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ndangĩgeka ũrimũ ũcio no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ no gũkĩrĩ na matigari make nĩguo ona arĩa mageririe no tũkiuge no mageretie nĩ tondũ wa hihi nĩ oire ithaa kana merĩ magĩkorwo so andũ arĩa me Kenya na nĩ mamĩkire toya imoko igũrũ Kenya makĩhingũra nĩ thaa thita hoya ihoya rĩa kũhingũra amba mahoere ihoya rĩu rĩa kũhingũra tũrorete thaa thita yakinya na ndagĩka 8 Kenya okay tuhoe tunakushukuru Mungu Baba, tunasema asanti kwa kuwa wewe mwaminifu, umekuwa pamoja nasi wale wote tulikuwa tumeamini mbele zako Mungu Baba. Tutafunga na kuomba na kunao wako huko nchi yetu Kenya ambao walikuwa faithful na wakafunga wakaomba na sasa wako karibu kujifungua ndio warudi katika hali ya kukula na kukunywa na kufurahia pamoja na familia zao. Tunawaweka mkononi mwako na tunasema asanti kwa kuwa maombi yetu sisi wote haikuenda huko hewani tu, lakini fika kwako Mungu Baba, na tunatazamia kuona jimbo ya maombi yetu, sababu wewe ni mwaminifu, na tutakuja kusherehekea na kufurahia na kuinua jina lako. Amen. Na kusema asanti sababu wewe ni Mungu mwaminifu na utatuonyesha uaminifu wako. Yes. Tunawabariki wote walio huko Kenya na wale wengine wako area mbalimbali za hii ulimwengu ambao wameshikamana nasi kwa maombi. Ile moja tu tumekuwa tukiomba ya ule mwanadamu ambaye aliingia kwenye kiti na akawa aliingia kwa njia ya makosa, na tulikuwa na wakati wa kuomba msamaha sababu sisi wetu wengine ndio tulimvote in na tukasema yeye ndiye amekubalika na Mungu awe kiongozi wa nchi ya Kenya. Umesikia maombi yetu ya kutubu na umetukubali mbele zako, na tunaendelea kuomba Bwana Yesu utuonee huruma yako, utuondolee huyu mtu ndio Kenya ikuwe na amani. Leo tumesikia kuna watu ambao walipoteza uhai wao, wengi wao ni vijana wadogo. Tunaomba hata damu yao kama ile yenye ilikuwa inalia sababu ya kuuliwa na Kain, tunaomba na hii damu ya hao walikufa leo na wale wamekufa katika mikono ya serikali, damu yao isiwape nafasi ya kupumzika. Mungu Baba, tunaomba katika jina la Yesu, baraka zako ziwe juu yetu, na tuendelee kuwa na umoja na amani, na tuendelee kuomba na kuamini ya kwamba uchafu wote ambao uko Kenya katika serikali na katika makanisa mbalimbali, tunaomba uchafu wote uondoe, na kisha tupate Kenya ambayo itakuwa ikiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Naomba kwa haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.